Thutha wa kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack gũkorwo ĩkĩrekereria ũthuthuria wa ũruti wĩra wa ambunge bũrũri-inĩ, rĩu riboti ĩyo nĩyambĩrĩirie gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo na maitho merĩ nĩ atongoria o ũndũ ũmwe na mũingĩ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ atongoria a kĩndini kuma kaunti-inĩ ya Kiambu makĩyumĩria gũtetera mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ĩno Gathoni wa Mũcoba, na ũrĩa maugire nĩmonete wĩra wake thĩinĩ wa kaunti ĩno na njĩra nene makĩria. Can't just get a somebody who is having an office from whichever direction and can be bought or compromised over the night, and you put us in all the medias. Ask us who are in the ground. We live with our sister, we work together, we are the churches in this area, we are training, she is together with us, with our women, with our youth. Just last week, we had hosted a meetings was there. We can count how many who came. Magĩtarĩria tabarĩra ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ, atongoria aya nĩmaugire kuma tabarĩra-inĩ cia ũrĩmi, Linda Mama, mathomo kũrĩ akũrũ nĩ mamwe tu ma maũndũ kĩhĩri na marĩa mohanĩtio na ũtongoria wa Wamuchomba. Wa bunge ama parliament nĩ okire na bill ya gũteithia atumia na magĩtuĩka a gũteithĩka mũno, tũkĩmenya atĩ nĩ kũrĩ ngũkũ iria tũkũhota kũrĩithia na tũtiarĩ nacio, na tũkĩambĩrĩria kũrĩithia. Tũkĩmenya nĩ kũrĩ na Linda Mama ĩrĩa ona mũtumia agĩa na mathĩna make nĩ egũteng'era handũ na atuĩke wa gũteithĩka. Na tũkĩmenya to ũguo tu, ona gũthoma, arĩa matoĩ gũthoma nĩ macokire magĩthiĩ thukuru na magĩtuĩka a gũthoma, na rĩu ti irore twĩkagĩra, nĩ gũcaina tũcainaga. Harĩ mbeũ njĩthĩ, nĩmatũgĩrĩtie tabarĩra ya gũkũra na iheo ciao na iria ikoretwo cirugũrĩtio rungu rwa mũmbunge ũyũ wao, gũkũ makiuga ũthuthuria ũyũ ũrarongoreirio gũkorwo ũkĩmũthũkĩria rĩtwa. Ndĩramba kũria Infotrack kĩũria kĩa mbere, makĩoya mawoni maya maroragia na ithuĩ twĩ ta youth nĩ tũbenefitĩte na mũhecimiwa wa Mũcomba. Wa Mũcomba ambĩte akoya anake macinani, ndĩ mũira gũkũ Theta nĩoete anake maigana ũna na akamatwara rehabilitation center, na agacoka thutha wa kũmathondeka makahona, anake acio magatwarwo thukuru na makaheo kothi. Kaĩ Infotrack mũroragia ciũria nĩgetha mũtwĩre wa Mũcomba ecũri? Gũkĩrĩ ũguo, atongoria aya nĩmorĩtie kambuni ici cia ũthuthuria itige gũkorwo ikĩhũthĩka na mĩthingi ya kĩũteti bũrũri-inĩ, mũno guoka nĩ ũcabithia wa mawoni na marĩa matarĩ na mĩrũgamo ya mũingĩ, mũno makĩria kuma matũra-inĩ marĩa ambunge aya makoragwo magĩtungata. Kambuni icio ikoragwo ikĩingĩria ũteti na njĩra ya atĩ rĩngĩ nĩ itindĩkagĩrĩrio nĩ mũteti fulani o irute o ndeto iria mũteti ũcio angĩenda cingĩre, na koguo no ihĩngĩcithanie andũ na ihũrithanie, tondũ angĩkorwo ciarĩhwo nĩ ũrĩa wĩ rũgongo rũrĩa ithũkĩrĩrie wĩ rũgongo rũrĩa rũngĩ, itangĩkorwo cikĩruta wĩra ciĩ neutral na itekũ favor, angĩkorwo itindĩkĩrĩirio nĩ mũteti ũyũ kana ũrĩa ũngĩ, no ikorwo itegũtũteithia in the country. Na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũigĩrĩrĩki wa ũthuthuria ta ũyũ matukũ marĩa mokĩte, atongoria aya rĩu nĩmahinyĩrĩirie thirikari yethe njĩra ya gũkinyagĩra ũma wa kambuni ici o ũndũ ũmwe na wĩra wacio na ũrĩa irenda gũkorwo ikĩrekereria kũrĩ mũingĩ, kuona ũndũ ta ũyũ no ũkorwo ũkĩrehe gathagathago gatagatĩ ka mũingĩ bũrũri-inĩ. Tũkĩmĩrora rĩ, ndĩrĩ na mũthingi mwega, na no njũrie thirikari mbere ya kambuni o yothe ĩrekereirie mawoni moke kwĩ mũingĩ, tondũ mawoni ma arutwo no marehe nginya njũkanĩrĩro ona marehe rũmena. Nĩ ngũria thirikari ĩgerie gũthuthuragia mbere ya riboti o yothe ĩrekereirio ĩkahetũkio nĩ thirikari na gũgekwo ũthuthuria mũiganu nĩgetha gũtigage kũrehe dispute kana njũkanĩrĩro gatagatĩ ka mũingĩ. Gĩkũyũ TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ.